Ekire damage nene kũrĩ Adamu na Hawa gũkĩra Ngai ena rũhiũ. To Ngai ena rũhiũ no atũmire Jesu amagĩre. No Shaitani ena itunda amatũmire gĩkuũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩ thĩna ngĩaria ũhoro wa faithful wounds, nguraro iria cia kwĩhokwo. The Bible says in Psalms 27 verse number 6 at faithful are the wounds of a friend than the kisses of the enemy that are deceitful. Atĩ nguraro cia mũrata kana matihania ma mũrata nĩ Psalm, nĩ Proverbs, ti Psalms, nĩ Proverbs 27:6 atĩ nguraro cikosetwo nĩ mũrata waku. Nĩho ndarutire topic ĩno ya ũmũthĩ, faithful wounds. Nguraro cirehetwo kana ironda irehetwo nĩ mũndũ ũkwendete itikanatũme ũtũme ũthũkie ndũgũ na mũndũ ũcio nĩ tondũ wa kũmumunywo nĩ thũ yaku. Let me tell you this. Hey, rĩu ndĩmwĩre kaũndũ ke haha. Andũ aingĩ me haha na nĩ hakuhĩ othe twarĩkia kuma class 8. Mũndũ ũtarĩ mũrwaru ti onje, ndakoragwo na COVID, ndarĩ ndigana, ndarĩ mũrimũ wa hĩa, ndarĩ foot and mouth, ndarĩ na arthritis, ndarĩ na mũrimũ ona ũrĩkũ ona ngaĩ, mũndũ wĩ sawa, very very okay. Wonaga okĩra oro wega rũcinĩ rũmwe Ndithemba, agetha mũratawe akamwĩra ndĩrenda gũtware kwa ndagĩtarĩ, na ti mũrwaru na ti ihu enarĩo. Thibitarĩ no ũthiĩ wĩ mũrwaru kana wĩna ihu. Ũyũ ũtarĩ na ihu athiĩ gũciara na ti mũrwaru, na mathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ ndametĩte, ũkona mathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ oimagarĩtio nĩ ũngĩ, na ũngĩkora ndagĩtarĩ ndarĩ kuo ũkanegena. O ndũngĩhota kũinũka rũciũ no ũroke tene mũno. Rĩrĩa wakora ndagĩtarĩ rũciũ tene mũno 6 5 in the morning, wamũkora ũgathiĩ akwĩra ũnyite nguo ciothe ũige harĩa, agathiĩ akoya rũhiũ. Nĩ ta mũragani, ndũrĩ ũndũ wamwĩka, mbia nĩ wamũne ngiri, acoke akũnyite agũkomie handũ na oe rũhiũ. Nĩgetha ũhĩĩ ũthire wĩtagwo mũndũrũme. Nĩgetha ũhĩĩ ũthire wĩtagwo mũndũrũme. By the way, kũgimara we ũtuaga kĩndũ gĩtuĩkaga kĩgima nĩ kũihũrĩrĩrio. Mũtũngi ũngĩkĩrwo maĩ nĩ tũng'aragia ũguo nĩgetha ũihũre. No kwa Ngai tũtigimaraga nĩ kuongererwo, tũgimaraga nĩ kũrutarutwo. Tondũ ũkoragwo wĩ kĩhĩĩ wĩ mũgima Ũgathiĩ ũkaingĩra handũ hakarutwo kĩndũ gĩaku gĩgateo ũkagimara. Yaani warutarutwo wagimara. Mĩtũrĩre-inĩ itũ kũrĩ indo ciumaga, kũrĩ andũ matũthengagĩrĩra tũgatigwo twagimara. Ndũkanamake nĩ loss, nĩ kũrĩ loss ĩhana ya ũhĩĩ, ĩruzaga kĩndũ na harĩ marĩ mũndũ mũrĩruzagi nĩgetha mũtuĩke complete in the name of Jesus. Mwathani arogocwo. Kuona nĩ koragwo na mũrata ũkona nĩ agũkirĩra one day ũkamenya ĩyo no nyama ya kĩrima. Nĩ rũĩ Nĩ nguraro wekĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ ũmwendaga mũno na ũkamwĩra nĩ ndakena mũno ndagĩtarĩ. Ona imwana ciĩ hau ta itũra ndathiĩ no ngacirehe oro gũkũ. Ũkanyita andũ angĩ matarĩ na problem na gũtirĩ ũndũ mekĩte. Ĩtagwo controlled anger. Mũndũ maliciousness, controlled malice. Mũndũ wĩna rũhiũ ta mũragani na ndũmwĩkĩte ũndũ. Ũrathiĩ ũkagĩra andũ angĩ. Ona no kona nginya nĩ Reverend Mũrĩithi nyitĩte my son ngamũnyita my son. My son and he is my father. Nĩ mũriũ wakwa na nĩ awa. Ndĩmũnyite ndĩmũnengere mama we. Tũtware kwĩ ndagĩtarĩ anyite handũ hau athũkangie na ndĩmũrĩhe. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ nguraro ciĩkĩranagwo nĩ mũrata nĩgetha ikũgimarie. Ndahoya Ngai arata arĩa mwĩ nao mangĩaga gwĩkĩra nguraro ĩgatua mũndũ we mũndũ mũgima. Tondũ Jesu Kristo ekĩrirwo nguraro nĩ tondũ wa ũrata kanitha ũkĩhanda. This is a gospel. Rĩrĩa atarĩ na nguraro Jesu kanitha ndwonekanĩte na mehia nĩ matwathaga. No rĩ gaka kairĩtu gakagũrũkire etagwo Siri, etagwo Siri. Athire akĩnyitwo agĩtwarwo mũtĩ igũrũ akĩhũrwo mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩgetha aruĩre wĩra ũyũ. Ruo rũrĩa aiguire-rĩ, rwatũmĩte ende gũtĩria kĩoneki. O na nĩerĩte Mzaĩ, Thengeria mbaara ĩno nĩ ĩngĩtĩire hinya mũno. Thengeria gĩkombe gĩkĩ, nĩ kĩndigĩrĩrie gũkĩnyuĩra. Ndamwĩrire mũndũ wothe wĩ haha ũtarĩ wakinya handũ akoiga Eloi Eloi, gũtirĩ mbaara ũrũĩte. Ũtarĩ wakinya hĩndĩ ũkera Ngai nĩ twaimanwo, gũtirĩ kũndũ ũthiaga. Nĩ ndamwĩrire niĩ nĩ ndokĩrĩte, ĩ nũ ndĩraraga ũhoro ũcio? Niĩ ndĩraragia kũrĩa kwa barũthi wa thayũ. Ũtarĩ wakinya rĩu ũkahĩngĩcana na Ngai. Niĩ nĩ ndungatĩte Ngai ndĩ Thika. Tondũ hau itanaheana ũhoro ũcio. Tũnginya mũtumia wakwa nĩ ekũmaka ndaraigua ũhoro ta ũcio. Ndĩkĩmũhe atanaugua gwa barũthi. O tũgũthomaga Hosea. Ũkani tũcokere Jehova, amu nĩatihanganĩtie. Ngai ahana mũruithia, ekeranaga nguraro na ti ya gũgũthũkia, nĩ ya gũgũthondeka. Ona niĩ ngĩkarũgama haha ndĩmũhunjĩrie maũndũ mamũrarake, ngĩmũtindĩkĩrĩria muoyo-inĩ. Kaba niĩ ndĩramũtindĩkĩrĩria muoyo-inĩ ndĩ mũrata, ndĩmũrũrĩre na ndĩmwĩkĩre nguraro, gũkĩra ũthiĩ handũ ũikario thĩ ũheo thayũ wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, and that will be a kiss of the enemy, ĩgagũtwara mwaki-inĩ. Kũroa gũtuĩka ũguo. Mwathani arogocwo. Ehe. Ũkani tũcokerere Jehova, Ehe. amu nĩatihanganĩtie na nĩarĩũka gũtũhonia. Ngai nĩ atihanganagia. Wanaheo heartbreak, na reke he mũndũ ndĩraria, ndĩ mũndũ ndĩramwĩra handũ online, ndĩramera gũtirĩ mũndũ wagerera ruo haha ũtarĩ wagerera blue tick ya Ngai. Ũgatũmĩra Ngai ihoya, ũkona nĩ akũ blue tick, nĩ athoma ndanaria, ĩtagwo blue tick. Wetangĩrĩire ũkona Ngai typing, ũgakena. Tarĩu okorwo ndĩrahunjia ũguo thaa ici, no korwo nĩ Ngai ũra type, nĩgetha rĩmwe Ngai witũ nĩ egũka, ũmenye no gũtype ara type. Kaja Reverend, ma ũmũthĩ Ngai nĩ egũka, nĩ gũtype. Then ataipĩte, ũkora rĩngĩ handĩkwo online nĩ atiga gũtype. Na menye mũndũ angĩamba gũtype ũmwendete mũno, ũmũcaga gũtiga gũtype, ndakone nĩ ũratype atige gũtype, ko ũkamweterera ataipĩte, nĩ akũmburutiki, nĩ ataipu, nĩ atiga. Wetangĩrĩire Ngai agũcokeria ihoya, no arĩ online no ũrakena, ũkona handĩkwo last seen. Rĩu ũgakora nginya e mteja na nĩonire na ndanaria. Reke ngwĩre, ona kaba atonete message gũkĩra one na akire. Nĩ njũĩ andũ aingĩ me hau nĩ tũhoete na mahoya manyu makaiguo na Ngai akaburutiki, no thaa ici e offline. Ngai ahana atumia. Mũtumia no ahinge matũ ndakaigua ũrĩa ũroiga, na no athiĩ ũkĩmwaragĩria na gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Tũhũrĩre Ngai witũ hĩ. Thoma hau, marũa ithe witũ. Nĩ ũndũ bandii ndamona niĩ. Ningĩ nĩahũranganĩte na no arĩcoka gũtuoha nguraro. Ningĩ Ngai nĩ ahũranganaga, mamwana ti caitani. By the way, tũngĩtonya nawe nyũmba na kana ũkahĩtũka haha, niĩ nawe wĩ haha, nĩ wĩyũĩ, tũrĩ erĩ na mwana ũyũ, tũhinge nyũmba, tũhorie thitima na tũkire. Ũkirĩte ũguo wĩigue ngundi ya kũringa ĩkũrũnde, nũ wakũringa? Wĩtare nĩwe we na hena reverend na mwana, na ũmenye mwana ũyũ ti mũhonoku, na niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ hunjagia na ndĩna nginya Roho Mũtheru. No ũringwo ngundi, ũhũrithio rũthingo nginya kĩmira gĩitĩke, ũngiuga nũ ũ? Yani ona tondũ hunjagia ũguo guothe mũtindambũrĩte, ũngiuga nũ? Ũngiuga nĩ niĩ nĩkĩ? Na tũrarora ũthingu, niĩ na mwana rĩ, nũ ũĩ Ngai mũno? Ĩti niĩ. Na nĩkĩo atũma uge nĩ niĩ ndakũringa, nĩ tondũ wa ũritũ wa kĩ wa ngundi. Githĩ tiguo? Reke ngwĩre, nĩ tũingĩraga kanyũmba na Ngai ĩho na caitani ĩho, no ngundi ĩrĩa waringa ũkamenya ũcio ti caitani, ũcio nĩ Ngai, huyo ni Mungu. Hau ndaringwo, nĩkĩo ndaringwo. Ta rĩu niĩ ndoĩ ingĩahĩtirie njikire kĩndũ kĩningĩ mũgongo, ndamenyaga ũcio ti mwarimũ, ũcio ti kĩmwana tũthaka nakĩo, ũcio nĩ mami, tondũ mũringĩre wa mami nĩ ndĩũĩ nginya ũritũ waguo, nginya ũmũthĩ ndindariganĩrwo. Koguo harĩ ũndũ Ngai angĩkũringa, na nĩkĩo ndĩramwĩra andũ aingĩ mehaha maragerera mbara, tiganai na caitani, ũria mzaĩ nĩkĩ ũrenda, tondũ no ũringwo nĩ Ngai ũtũre gwa caitani, ũgirĩge caitani. Mũtumia wĩtagwo Hana, maandĩko moigaga atĩ nake nĩ tondũ Jehova nĩ ahingĩte nda ya Hana ndĩkanagĩe mwana. Nĩ ndĩra imagine Hana athiĩte kũhoerwo deliverance agĩe mwana, agathiĩ kwa mũthuri ũcio twagweta haha itegũcokera rĩtwa rĩake, akahakwo maguta, akamoywo kuma rũgũrũ nginya itherero, mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, akamoywo maguta na mwana ndoke. Agakinya hĩndĩ akambia gũkoma caitani. Shetani na roho ya utasa, toka katika jina la Kristo aliyefufuka siku ya leo. Shetani akoria Ngai atiriri, nĩkĩ maranjũria? Shetani, nasema hivi, nikitaja mara ya tatu utoke na ghadhabu na mizigo yote. Total deliverance. And by this power of deliverance, I decree and declare that the key of kwaga bwana wĩtagwo atĩa, impotence, infertility, that the key, funguo wa utasa, shetani. Maandĩko nĩ moigĩte atĩ Ngai we mwene nĩ ahingĩte nda ya Hana. Nawe wĩ kwa ngoma ũkĩhoya cabi ũkahingũrĩrwo. Na maandĩko moigaga harĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhingo. Mbara yaritũha kuma ũmũthĩ ndũkanorie ngoma, ũragia Ngai. Tondũ ona korwo nĩ ngoma wĩ thĩinĩ waku, akoragwo ahetwo rũtha nĩ Ngai, mũheani nĩwe wĩna problem nawe. Mũthenya ũrogocwo.